Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV ne mwako kuma guku kundu kuikeneta kirigiti goko ni Kiambu County, and of course today was the biggest event yoikaineta Big Voices Millennials Edition ya mundu oikeneta Samidoh gurikanira muthenya wa rucio date 6 muthenya wa Saturday no torora kiona tukiri Mehariririaini na guku uguo ndiragikorwo ngikuoni guku nikuo andu magagikorwo magaikara ni urakiona ni ukiigirwo gite kiega muno hau uguo niko gagikorwo ukienjoy rwimbo rwega rwa mundu wikeneta Samidoh wekorwo ukithikiriria mundu wikeneta witheka wa Jeni mwinita Tony Young, and of course wikarite haha uguo ni ugagikorwo ukiona mundu wikeneta DJ Dibul na orenge wikaire haha uguo ri ni ugagikorwo ukientertainwo kana omio baru ni muthekania wikeneta Njugush kuri urakiona kuri uguo nikuo koma investors na ahoria biashara ta mundu wikeneta phone place magagikorwo guku uguo ni ona ni arugamiriri anene a Igongona ria Big Voices koguo andu ta phone place magagikorwo guku riu ndirakenda ngorwo ngima haha uguo utware ngina kuria mbere niguo tukione uria maundu maragikorwo magitwarithio na mbere ngorikanie ni guku thiini wa kindu kwigereta shooting range Valley Garden guku ni Kirigiti Kiambu County no torera kina kuria mbere mwiroreri ni hindi sound check iragikorwo igithie na mbere na ni uragikiona taru guku uguo guku niguo ma director magagikorwo magaikara guku niguo ma director magagikorwo ni undu wa live coverage andu aria magagikorwo makire mucie uragikiona preparation ni ndi ciragikorwo cigithie na mbere na ni uragikiona handu ta haha uguo icire kamera ni undu wa gutigirira ati ni uragikorwo kiina hari uguo ni uragikorwo ukioyo na njira nene muno koguo ndirakenda ngorwo ngiguthiurukia koguo kwa kahinda gaka ni hindi Mehaririria magagikorwo magithie na mbere na nguririkanie kuingira mwako-ini uyu ugagikorwo ukiriha 2,500 na ungera tigiti wa VIP ni 6,000 na turagura haria thiini wa madfan.com ugagikorwo ukigwatira tigiti kurikane muthenya wa rucio thiini wa kundu kuikaine ta Valley Garden guku ni kundu kuikaine ta Kirigiti. So reka tugikinya haria mbere niguo tukikione stage uria ikihana. So urikane ni muthenya wa rucio na tugagikorwo na mundu uikaine ta Samidoh, tugagikorwo na waithaka wa Jeni aini othe aria ukoragwo ukiririria magikorwo guku kundu kuikaine ta Valley Garden guku ni kundu kuikaine ta Kirigiti Kiambu County. So reka tugikinya haria stage niguo tugikione maundu uria magikorwo koguo ino ni area ya ku dance koguo wewe wendete guthungutha haha uguo niho ugagikorwo ukisakata muziki. So ni muthenya wa rucio kuri date 6 na tugagikorwo guku kundu kuikaine ta Valley Gardens guku ni kundu kuikaine ta Kirigiti niguo ikiona ngina skin cikire haha uguo na nguririkanie kindu kuikaine ta ticket 2,500 na VIP 6,000 kuja ukatomonie guku uria stage ikihana. So acha tuingie kwenye stage niguo tukione mwago uria ukihana. Yes, so mwirore ino ni stage ya Big Voices Millennials Edition. Andu aria makendete maundu ma TBT twagikorwo guku muthenya wa rucio na ndakuririkania ringi ati muthenya wa rucio guku ni mwago tu twagikorwo na Samidoh na dakika itari kuraihu dakika itari kuraihu kuja hapana kuja tuambie kesho kutakuwa aje huko hivi. Wewe mnajua vile ni tunajua nini we are live ini hebu ambie kesho kuna nini, what should they expect? Kesho ni kujikumbusha millennial vibes. Andu aria marugaga andu tiga tene muno mbere ya Gen Z uria twarugaga mbira uria twahuraga banya maundu ta macio nimo tugakorwo tukiririkania na tutigakiaga mugithi ho. So millennial vibes na mugithi. Yes, na maybe no tutaririe maybe who should we expect maybe at the kania aini andu tacio MC witu ndagikorwo Njugush tunaanza hivyo kuvunja mbavu watu wa Gen Z mko na MC Chris hapo Chris Kirubi Junior MC Chris Kirubi Junior woka ni andu a mugithire nitugakona na Samidoh nitugakona na Tony Young nitugakona waithaka wa Jeni na Salim ya na by the ndona nitugakona DJ Dibul na ndona ndio andu akuria miena iri ngi nitugakona Oga Obina. Yes tuoka ni millennial vibes re twiririkanie na jua kali
tuke na Zizi na Waire arafu twina Harikemani no akiona uri araruria ha by the way akorwo akiruria ru yes na maybe mundu no akiuria niko kuingira mwago-ini uyu nitwe ni kuri na tickets ha niguo na nituke kugura tickets cigithirite maybe no twire ni ticket iriko cigitigarite na ni cia mbeca cigana twina advance ticket ni ndigaru advance turarihia 2,500 andu aria menda kuikaria ri VIP ciri oho na ni 6,000 mundu no agure kuria kwa Mad Fan uragura na *672 *67# kwa Mad Fan onongethi madfan.com ni ukugura andu maigire hari ha madfan.com na no wega uturikanie mwago ukanjia thaa cigana tukarikia thaa cigana mwago gate cikahingurwo thaa 6 cia muthenya uke wone uria kunigo akona kundu andu mangithakira wenda kwiririkania guthaka nigo akona kundu gwa guthaka koguo uke tene thaa 6 na tukarikia thaa 8 cio yani ni mpaka che na ndona by the andu ta phone place magaikorwo makire goko koguo wewe nda kugura thimu njega wewe nda kugura thimu ati no weka video kega phone place magaikorwo goko guo na of course the gwetagwo ri the core ni mundu uikareta Samidoh himself agakorwo agikuguithiria mwago utari wakionekana nikio kaija gaka ri niguo ndenda mone sound check ya mundu uikareta Samidoh so tucemane muthenya wa rucio guku kuikareta Kirigiti Shooting Range Valley Gardens tucemane muthenya wa rucio twekenere tweturire Big Voices Millennials Edition so wacha tusikize sound check ya mtu anayefahamika kama Samidoh. Yeah.
So guys, maya nĩ meharĩrĩria ma igongona inene rĩa rũciũ, mũthenya wa rũciũ, Big Voices Millennials Edition. Tugakorwo gũkũ mwena wa shooting range gũkũ nĩ Kirigiti, na mũndũ ũĩkaine ta Samidoh mwenyewe nĩ hĩndĩ meharĩrĩria magĩkorwo magĩthiĩ na mbere. O ta ũrĩa ũrakĩona nĩ hĩndĩ mũndũ ũĩkaine ta Samidoh aragĩkorwo agĩtest mitambo hapa kule niguo atigire muthenya wa rũciũ maundu magaikorwo makiri mega makiria. Ũguo nĩ muthenya wa rũciũ mwena wa shooting range.